Ndurumeni cia tabarĩra ya watheti kwĩremwo ũmũthĩ tũcierekeirie mwena wa Kĩmahũrĩ wodi-inĩ ya Kabaru Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Itũra rĩrĩ rĩothe mahinda kwa mahinda nĩrĩamũkagĩra ndũmĩrĩri kuma gĩikaro kĩmwe. Ona niĩ nĩndĩragucĩrĩrio nĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kuma mũciĩ-inĩ ũmwe kũhetũkĩra speaker-inĩ iria igathĩkĩtwo mĩtĩ-inĩ igũrũ. Tamenya mũheani wa kiugo nĩ mũthuri ũyũ arĩ oro gĩtanda-inĩ gĩake. Hĩ atĩ gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, no rĩrĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. Ũyũ nĩ David wa Njohi Ngasha. Nĩ mũhunjia na mũini. Ngai wakwa nĩngegaga mũno kũgania ũrĩa itari riũa njata mweri na indo ciothe. Githĩ ndũrakĩona ũrĩa egũkunya ngita? David wa Njohi Ngasha to kũina na kũhunjia oĩ, nĩoĩ maũndũ maingĩ. Ũyũ nĩ mũthondeki wa indo itiganĩte na mũno cia kũhũthĩra thitima. Ndathiĩte polytechnic o haha Kabaru mwaka wa 76 ile ya Ndoro. Ngĩkora arimũ acio akũu magĩthomithia thutha wa kuma gĩthomo-inĩ kĩa cukuru ngĩthiĩ gũthomera ũbundi wa mbaũ, ngĩthoma mahiga, ngĩthomera gwaka ngita, gwaka drum set. Mwarimũ arĩ kũu, arimũ a tene marĩ ũgĩ mũno. Ngĩmenya kothi ta ithatũ ya electronic ya mahiga na ya mbaũ. Ngĩcoka wĩra-inĩ ngĩongerera ya makothi mangĩ o kũu, na tondũ nĩ talent ngĩgĩthiĩ na mbere. Haya, rĩu thikĩrĩria rũgano rwake. Ũyũ ndaciarirwo arĩ na wathe wake ũramũkorire arĩ mũgima ta mĩaka 3 mĩthiru thutha wa gũtũngana na mũtino mũru wa barabara. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2018 ndarutaga wĩra wa biacara, ngakua mĩrigo gũkũ na kibikibi ĩna ũhoti wa gũkua makĩria ma kilo 400, makũnia 4, merĩ ma karati na merĩ ma waru, ngathiĩ kwendia o gakĩndũ. Ona andũ gũkũ manjĩtaga mbemba nĩ gũkua mũrigo mũnene, yani nĩrakua o ta gakari gakagetagwo ga Datsun 1200. No ndakinya Marũa ngĩharũrũka, kibikibi ĩkuĩte makũnia 4, merĩ ma waru na merĩ ma karati, ĩgĩthira mburĩki. Ngĩcomoka Marũa itangĩhinga mburĩki, ngari ĩrĩa yanĩingire kĩnjikia igũrũ ĩkĩngerera gatagatĩ ka magũrũ. Njĩragwo nĩ ndagĩtarĩ no ngatwarĩ kĩrĩko na ndereba ũrĩa kũnginya, tondũ yatigĩtie inji 3 ĩhutie hĩndĩ rĩa thũngĩ. Na nderagwo rĩu rĩngĩakinyirwo no gũkua. Ngĩkĩringwo nĩ ngari ĩkĩnjikia mbere, ĩgĩcoka ĩkĩndagarara. Rĩrĩa andũ mahanire ta mangĩrehe thĩna, ndereba aumire orĩte na andũ ake makĩũra, ngĩtigwo nyiki. Thimũ ĩkĩhũrwo borithi gũgĩtuĩka he mũndũ waringĩrwo Marũa na nĩakua, na ngari ĩrĩa ya mũringa nĩyora. Borithi ciokire na macera ma gũkua kĩimba, na tondũ nĩngĩkuĩte nduthiĩ gĩkĩo ngari na ngĩikio ngari-inĩ ya borithi ndĩ mũkuũ ndĩ macera-inĩ. No twakinya Skuta ngĩriũka, twarũgio bump-inĩ icio cia Skuta ngĩriũka, ngĩambĩrĩria kũhana ta ndĩrakaya, ngĩgĩtuĩka ndigũtwarwo mocarĩ, ngĩtwarwo wodi mwaka ũcio wa 2018 mweri wa gatatũ, ngĩkĩhona. No gũgĩtuĩka mahĩndĩ makwa nĩ makua gatagatĩ ga ciĩro beberi. Mbica cirĩ haha nĩ ũgũciona, tondũ ngari yagereire haha ĩkuĩte andũ Nissan, ĩkĩnjũraga o mahĩndĩ, no ndiahutirie kare mahĩti kana ihutie ihĩndĩ rĩa spinal cord. Ndakĩhona gũgĩtuĩka mahĩndĩ macio no mathondekirwo mĩaka 3. Gũkũ kũmwe gwakuĩte mũno kwarĩ kũrĩo, gũgĩthondekwo mwaka ũmwe na nuthu gũkĩhona, na gũtiguaga ruo nĩ kũhonu. Rĩu ndĩrambĩrĩrie gũthondekwo gũkũ, njĩkagĩrwo cuma ĩkahinga haha ndigokĩre. Nĩ ndagĩtarĩ waugire ũguo, tondũ ndokĩra gũtihona. Ngekĩrwo ngaba na ndigakĩrĩha.
nigetha kwahona gukarutwo guku ni kwahonire riu ndigitio hanini kurutwo ni bia njagite hanini kandi ya NHIF yakwa irakorirwo ni ya expire tondu nyuaga dawa cia 200 muthenya ona ndindaga ngithumbura njiri wa njira muno njagite dawa tondu ndina pendikinya nyuaga cia goro na cia mahindi na cia ki no nitahonete ndigitwo kurutwo cuma muthuri uyu twendego muno tondu ona ngetha gite twethaga nake na ari muthuri mutwira muno tondu ni kuma tangiumao na ririo nira njari ni ndatwikire ntani ndona njari koguo kana thitima kana kiria riaga hindi ciothe ona riu ndekeno ndikimutiga uguo no thimu ahuraga ngathondeka na ngeka ati riu aranjiria na njia guthondeka indo koguo ni ndirari process ya gwetha tuindo tu na kumwethera market kumwira ni athondeka uguo. Tamenya auma thibitari ni atuire itua ria kwaga guikara oro uguo na akiona athie na mbere na muturire wake na njira kurutithia wira kothi iria athomete riria atari na wathe. Arauga we ndangigonderera ati tondu ena wathe. Haha njugaga ni self contained niho kuria niho gwithamba ni hatwikaga bathroom ni hatwikaga toilet uguo na ndimakaga no ni ndamakite muno mwaka wa mbere ona ngediriria gukua ngihija kuma kilo 90 ngiyuka kilo 45 ngigeterera gukua Ngai akinjariria akinjira ono kuhunjia gukira mbere na riu njambiriria kuhunjia ndi handu hariku na ngicokerera kothi ciakwa ni thondekaga tuindo haha ngaripia haha ngona gacumbi na ndaga muno ngagikaira andu akwa. Mwaka wa mbere ndarutaga wira ndirakomaga uguo ta kigunyo na ndirahinjite ngeciria kinya kwiyuraga no ria ndirokiriria ndirauga ndigukoma ringi ndirakomire mwaka umwe wa 2018 ndiragia na kioneki njukire kaundu kau ingihota gwikira haha njike ndirambiriria kugia na afya ciga ciakwa cia mwiri ndambiriria gucera wega ndiraga gukoma tondu uria witikitie kuguo thiaga na ngoro no kuo muoyo waku werekeire akorwo witikitie ukomete ukue no gukua awetikia ukomete hau no weke kaundu na one mugate no uteithie injiri no guo gukuhana na njira nguhi witikio urutaga wira ta 75% na guo giko 25 wetikia ndetikia atikiroko ndokira ni nguona mundu andehere nyamuteno nyone 300 no iguka tondu thuru witikio Ngai ni akumrehe hindi ria kurekwo hiki kurohithanio hiki tondu gwitu ni gwikitha kanitha wa Full Gospel ni gwikagwo mohiki ni njiguaga andu makiuria atiriri hindi ya thina hindi ya gikeno yani na githungu injuga for better for worse kiugo kiu ni ndigikiraga handu ngoro-ini ati hindi ya thina na hindi ya gikeno ri muri koragwo muri okay muri o hamwe nie ngitua na ngoro yakwa atiriri ko ni nie ndona thina na ndarwara na ndonja ri no anyingate ngigwa ngoro-ini anga ndanginyingata ange njoyo uguo ta mutumia wake ndakuaga ngoro kana akemena tondu ena wathe. Riu nie ndagwa ndakoma thibitari twariganye gitanda na muthuri umwe mukuru kungira hanini ainuka mucii ni ahete thimu yake ndahura thimu nderirwo atuma kana agatuma nduka-ini tondu ni akiukaine auga mwendia erwo mbia ni iramugia muno anengerwo ratirati tumuhuko twiri akinengerwo agiuka agikoroga agitukania na iria akenyua akira kana wire cuguo mbia cirenda agikua muthuri ucio utamuyo nie ngigwa ndamaka muno ngigia na wicirio ngihoderoka haria wanjuria ona ndikuga ndikionje ringi na ndigukua ngiririkana Ngai ni ekire wega tondu electronic ni guthondekerwo haha ngomete no korwo ni bound ngiruta na ndingiruta kothi cia mahiga ngimenya tondu ndina kothi ya electronic hoka speaker hoka microphone hoka nyamuta ici kuripiro haha no cino cia mundu rehere ndimilipie ndamulipia ngona igana kana matano ngwenda kuga andu acio monjete maria kuru kana maria nini gutwika ni waga moko ona kuri mandikaga na maguru gutwika ni waga kuona na wina matu ni ugwika maundu koguo nguga ati hari mandiko marauga ati Ngai arutaga wira na hiuria nduhu ngwenda kwira mundu wonjete ndakae kwiima gikeno kanone tari watuhu ekitwo guo tu agocithie Ngai riu ni ona hunjiria andu aingi gukira tene tondu ndiranirira haha ngaiguo makiria ma kilomita 50 ni thukumaga hao na gukira mundu watinda ena maguru meri ngaripia kanyamo kathi tondu kanini ngona cia ndawa koguo mundu agikorwo ena wathe ni ahoe Ngai no kire kuhitukira wathe ucio wake Ngai no akumurathima. Atumia aria marora muthuri agia wathe ri tondu kwanja atumia aria marahika matuko turi ni atumia ndoyo na ndi ndiona iretu mahikite na mwanake wakwa ni ahikanitie ni ngeragia kumataranga mera atiriri hari kiugo kihuthagirwo ati the tirohi no riria wora ona watiga mutumia waku ka watiga muthuri waku ri thi thiaga igatwika ruhi
oyo ku ona kanyiha gukira ruhi ukona ati ona ndikaba ungiikarire gwaku uthondeke no thondeke muthuri waku muthondeke wega nigetha ona Ngai ari matuini ri arathime family iyo. Na riu county assembly ya Nyeri ni tunyitane na MC yothe to make sure that all the PWDs ni maheo kandi na ni maheo NHIF na matirehaga. Ona ni njugaga na ngera aciari matikahithe mundu wina kawathe tunyitane tuteithanie. Ngacoka ndirathie wothe the county yothe ya Nyeri to ni chairman wa transport ngera andu wothe wina wathe matikamuhithe mamarute tunyitanire na mamateithiririe. Ari na kioneki kinene muturire-ini wake. Kioneki giakwa ngwenda kuga na njuge ndina umiriru njikitwo guo ni Ngai nigetha andu aingi marahuke tondu riu ndirenda nie gutuika ni nguruta wira ona makiria ma tene na nguruta wira na ciiko na kwira andu na mugambo tondu riu ona hunjia ria marahunjia guku maramaka muno tondu ndirahunjia kinya kumakira ngomete haha koguo mbere ni kwitikia. Kioneki giakwa ni kuhunjiria acio monjete mokire tunyitane twari no ndiratwikire kionjo tao ndimonie gutuika kionjo tikuo muthia wa gutura. Riu ni haha ndi uguo na njira nguhi tondu ndirauma urire kahinda gaka ndiraripia indo cia electronic no wona ndokira tondu ni nguhota guthi nie ndina witikio cio ati mwaka uyu ngithira ni ngukorwo ngiukira ni ngucokerera uhoro wa kuruta mawira makwa maria nguhota tondu ndina kothi iyo yaigua ni ndina electronic ndina ya carpenter na ndina ya mahiga na icio itingikihoteka no wira wa biashara tondu ni ngugiaga kari kuhitukirwo muthuri ni ndihotaga kugura tukarati guku na ngagura beetroot na ngagura kuku kwina spices irari mwo guku ta garlic na ginger na tangauthi uguo ngahota gutwara thoko ngendia ongihunjagiria andu undu etiga andu mandeithirie muno tondu riu njigua wa njira ni andeithitie na ni akundeithia hamwe na andu mari guku gukuhi ni nguthondekwo na ni nguhona na ni tahonete ri nie uradiro na nie nguruta wira uria nguruta muno ni wa gwaka indo ici cia electronic ino ni coil ya speaker niwe tumaga mugambo ume hari amplifier uthie speaker-ini ni njakaga speaker ona ni cio ndiraka ino ni diaphragm ino ni coil ici iguragwo irio uguo iri parts ndingena andu mandeithie kugura diaphragm ici kuma factory na coil kuma factory na magnet ndacembera haha kindu kiu gikumaga 20 tondu go speaker ici ciumaga ni nguhota gukendia 13,000 na ngorwo ndina mucara hau na ndeithiririe mundu ungi ukuya akendia 15,000 na njira nguhi kibikibi ikiuma China ungihota kugura iri thiini wa carton kuri mucaida no ugure kuma 5 uragura 65 umuthi uyu no wona yacemberwo Kenya nayo hanio ikauma 120 na njira ngwenda gwatiriri igiteithio ni andu kana ona kambuni kana andu ahunjia indo ici nguriro iri parts kuma kiganda igukorwo ri quota price kindu kiu gikirika kiuma 20 ni ngwendia 10,000 no cio kura na kendia 15,000 na njira nguhi ndirenda kuhingura industry guku mucii gwakwa. Nema ati njitikitie 100% tondu ndanathii na ndanona na ni njui ona no ukorwo ri mugima uguo na ukorwo nduri no teithio na ndungata gwiteithia ta mundu ucio wina wathe koguo wathe ti kwiremwo. Akiamba akinjikira muoyo ni kunyonia ati maica no marathie na mbere na ndakwiho nduy andu manarwara ni metuaga kaundu hohe hae ngiona ndaretuo guo ndi turateithania maundu maingi. Rugano rwa David Wanjohi kuma Kabaru Mberere Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni wira muiganu ati wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibe.